Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngũnyite ũgeni ũrĩa thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kiuma ngo-inĩ kũrĩa tũrathiĩ na mbere kũmũrĩka marĩa marĩ ngathĩti-inĩ, na nĩ wega mũno makĩria tũkĩmũrĩke na tũkĩambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. No kĩririkane kĩũria kĩrĩa ngwĩkũrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, hihi President mũthure Ndagĩtarĩ William Ruto kana President witũ wa gatano wa bũrũri wa Kenya ũrĩa wetereire o kwĩhĩtithio na anengerwo mathaga mothe ma wathani nĩ President ũrĩa ũrauma gĩturwa-inĩ gĩkĩ, President Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩkĩ ũngĩenda President Ndagĩtarĩ William Ruto agwĩkĩre hamwe na thirikari yake? Gũkorwo ngĩrora ndũmĩrĩri icio o tũgĩthiaga na mbere. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngathĩti ya The Standard nguona mbica ng'emu mũno makĩria ya mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ William Ruto, na Ndagĩtarĩ William Ruto rĩu aragĩtuĩka nĩwe Mr President, na haha nĩ ingĩamakoco mũno andũ a Daily Nation, ũyũ ti Mr, ũyũ nĩ Dr, koguo nĩ Dr President. Ngwĩciria nĩguo tũbatiĩ kũmwĩta tondũ nĩ mũthomu. Ngwĩciria nĩ rita rĩa mbere tũrakorwo na mũndũ wĩna gĩkĩro kĩu kĩa doctorate thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Koguo mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ akĩgeretie mũno makĩria na gũkorwo aikarĩire gĩturwa gĩkĩ, na nĩ ũhoro wĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana gũthiĩ ũguo nginya karatathi ga 15. Ũmũthĩ ngathĩti ya The Standard gũtirĩ ũhoro ũngĩ irarĩrĩria tiga ũhoro wa President Ndagĩtarĩ William Ruto. Na rĩu mũthuri ũyũ gwĩtwo Mr President kana Dr President ũrĩa ũngĩenda kũmwĩta, nĩ tũkũmũmũrĩka tũmenye we nĩwe ũ, na hihi rĩ arathiĩ gũkorwo agĩtũtungata na njĩra ĩhana atĩa. Na nĩ njamba ĩgeretie mũno makĩria nĩkĩo handĩkĩtwo hau na gakarakatu, nĩ gũkorwo nĩ ũkuona wega mũno makĩria handĩkĩtwo historic moment. Nĩ kũgeria kũnene mũthuri ũyũ endagia ngũkũ, marauga nĩ chicken seller ũrĩa wambatĩrĩte ũguo akaingĩra nginya thingira wa iregi, na wa kũmakania nĩ atĩ atindĩka nja mwana wa president ũrĩa nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta, nawe mwenyewe nĩ president, na acoka atindĩka mũndũ gwĩtwo chief opponent, nĩguo ndaigua gĩtwo atĩ ũyũ nĩ mũng'ethanĩri mũnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Raila Amolo Odinga. Na no wega ũkĩririkane baba wa Raila Odinga onake arĩ mũnene mũno makĩria tondũ anagĩtuĩka nginya gĩturwa-inĩ kĩa deputy president, na koguo nĩ gũkiuga mũndũ ũyũ gwĩtwo William Ruto he has risen against all odds, nĩguo gũkiuga mũndũ gwĩtwo Moi Anthony agĩkĩnjĩra haha na kĩngeno nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria bwana Moi, ndakĩona ndũmĩrĩri yaku. Na mũndũ gwĩtwo William Ruto ĩkĩrwo hau thĩ nĩ arakorirwo akiuga nĩ acokeria majaji othe ngatho nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ gũkorwo atĩ nĩ marakindĩria ũhotani wake na marathikĩrĩria cira na kĩhoto matakwenda kũmenya aumĩte kũ, na hihi gũkorwo atĩ nĩ marathikĩrĩirie na magakorwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ya katiba ya bũrũri witũ wa Kenya ĩrĩa twambĩrĩirie kũhũthĩra mwaka wa 2010. Koguo nĩ gũkiuga nĩ arakenete mũno makĩria na akĩaria mũthenya wa ira arĩ mũciĩ-inĩ wake ũrĩa rĩu egũkorwo agĩikara thikũ nyinyi mũno makĩria kũrĩa mũciĩ wa Karen, ũrĩa rĩu ngwĩciria gũkorwo gĩkĩoywo nĩ mũndũ gwĩtwo deputy president, mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ gũkĩona nĩ atĩ rĩu nake mũndũ gwĩtwo president mũthure Ndagĩtarĩ William Ruto egũkorwo agĩkĩoya makinya ĩmwe kwa ĩmwe athiĩ nginya kũrĩa thĩinĩ wa thingira wa iregi nĩyo State House. Koguo nĩ gũkiuga nĩ mũndũ ũkĩharĩirie wega mũno makĩria gũkorwo akĩingĩra kũu. Wathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ gũkĩona itũmi iria ciratũmire cira ũkorwo ũgĩteanĩrio, why the Supreme Court dismisses cases challenging Ruto thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩ ũkũririkana nĩ athitangĩtwo me hamwe na mũndũ gwĩtwo Chebukati nĩ ũndũ wa maũndũ kenda marĩa mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga gatagatĩ ka andũ angĩ 8 maratwarĩte kũrĩa thĩinĩ wa cira wa igoti itũĩru, arĩ hamwe na gũtetia kĩndũ gĩtwo technology, arĩ hamwe na gũtetia ona ũhoro wĩgĩmainie na mĩtaratara ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhũthĩrwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. No rĩu nĩ atĩ nĩ marareganire na ũhoro ũyũ na majaji marauga gũtirarĩ na wĩira wa kũigana, na arĩa maratuithanirie cira ũyũ nĩ hamwe na Chief Justice Martha Koome, arĩa mũtumia wa mbere gũkorwo akĩrũgamĩrĩire rũhonge rũrũ president, nĩ mũtumia wa mwanya mũno wega mũno makĩria nginya magakorwo magĩkinya kana gũkorwo magĩkindĩtie ũhotani wa president yona agĩkorirwo gĩthurano 2021 City of Nairobi post
LLM degree from the University of London na andũ athomu mũno makĩria na mũnyinyi wa ũhĩgĩrĩru mũno makĩria kana nĩ arutĩte wĩra ũyũ wa ũjaji makĩria ma mĩaka 37 na nĩ ũkĩona akĩrĩ DCJ kana Deputy Chief Justice kuma mwaka-inĩ wa 2016 koguo nĩ ũkiuga nĩ ageretie mũno makĩria ũkĩrutithania mathabu mau 2022 na 2016 nĩ ũkĩona nĩ mũndũ ũkĩgeretie mũno makĩria ũkorwo kĩrĩ thĩinĩ wa wathani ũyũ na nĩ akĩgeretie mũno makĩria tondũ anathikĩrĩria cira ũyũ maita megũkĩhinga o matatũ na mũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũgĩthũrima nĩ mũndũ Justice Mohamed Ibrahim mena mũndũ Justice Joki Ndeng'u na mũndũ wĩtagwo Justice Smoking Wanjala nĩ amwe arĩa makoretwo makĩrĩ gũkũ kwa ihinda iraya mũno makĩria na nĩ ũkĩona ona kũrĩ na mũndũ wĩtagwo Justice Isaac Renaola Roma William Ouko rĩrakĩrĩ rita rĩake rĩa mbere gũkorwo agĩtuithania cira gĩkĩro-inĩ gĩkĩ na mũndũ wĩtagwo William Ruto aragĩkorwo agĩkindĩrwo nĩ amu kĩndũ gĩgwĩtwo cira ũratuĩkire ndũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo ũira wa kũigana na nĩ rakugire arĩa makĩthikagĩrĩria kĩngeno na njĩra ya mwanya mũno makĩria magĩkiuga atĩ kũrarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo hot air ona atĩ wonete kĩndũ gĩgwĩtwo kana wonete kĩndũ gĩgwĩtwo rori nene mũno makĩria ya FH ĩgĩthiĩte kũrĩa gũtwara wĩira ũcio wothe ũratuĩkire indismissible nĩguo njiguaga kĩngeno gĩkiuga ũguo nĩ ũkiuga atĩ hatirĩ ũndũ tanganja ũhotani wa William Ruto nĩ ũrakindĩrio nĩ igoti rĩrĩa itogĩru rĩrĩa rĩrakĩrĩ na majaji 7 na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũratwarĩtwo kana iteta ona rĩmwe rĩratwarĩtwo kũrĩ thĩinĩ wa igoti itogĩru arĩ maũndũ kenda marĩa igoti rĩrĩ rĩramũrĩkaga ũrakorirwo ũgĩthikĩrĩrio kana ũrakorirwo ikĩkĩrwo maanani nĩ gũkiuga atĩ gũtirĩ ũndũ tanganja William Ruto nĩwe president wa gatano wa bũrũri wa Kenya arĩ kĩndũ gĩgwĩtwo 50% plus 1 nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gũkinyĩria kura ici nuthu yacio na kuongerera kura ĩmwe nĩ atĩ rĩu gũtirĩ ũndũ tanganja William Ruto aragĩtuĩkire nĩ arakorirwo agĩkinyanĩria na mathabu ma mothe nĩ wakĩiguĩte makĩrehe thĩna Juliana Cherera akĩrehe 0.1 na gwakĩrehe nganja mũno makĩria no rita rĩrĩ igoti rĩakorwo rĩkĩhũra ũhotani wake mũhũri mũndũ gwĩtwo William Ruto mena Rigathĩ wa Gachagua na oho kuga mĩtaratara yothe nĩ ĩrarũmĩrĩirwo na kĩndũ gĩtagwo poto nĩ kũririkana nĩ kũrĩ na ũhoro wa form 34A gũtuĩka atĩ nĩ ciakoragwo cigĩcenjio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na nĩkĩo ũhoro akĩigua hakĩingĩra rĩtwa rĩa Jose Kamango no rĩu mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice Martha Koome agĩthoma cira mũthenya wa ira kana agĩthoma itua mũthenya wa ira arakiugire gũtirĩ ũndũ tanganja gũtirĩ mĩtambo ona ĩmwe yakorirwo ĩgĩthogwo na form 34A iria ciarĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo polling station ciakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩtwarĩtwo kũrĩa Bomas onacio citiathogetwo na iria ciekĩrwo thĩinĩ wa poto onacio citiathogetwo na njĩra o yothe na mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩ aragĩkorwo agĩkũngũĩra ũhotani ũcio na njĩra ya mwanya mũno makĩria na ũgĩgĩthiĩ nginya karatathi-inĩ gakana nĩ ũhoro ũgĩtambĩtio mwena ũcio na njĩra ya mwanya mũno makĩria na tareke tũmũrĩke mahĩtia mamwe marĩa andũ megwĩtwo Raila Amolo Odinga hamwe na Martha Wangari wa marekire thĩinĩ wa kesi ĩno kana marekire thĩinĩ wa gũtwara mateta mao nĩ ũkĩona gũkĩrĩ na issues icio kenda iria ndagĩkorwo ngĩgweta nĩ ciĩkirwo mũno makĩria thĩinĩ na ũritũ na ũrikĩru thĩinĩ wa karatathi gakana na nĩ ũkĩona wa mbere ũrakĩrĩ korora technology kana ciakinyanĩirie ikĩro na nĩ ũkĩona kũrarĩ na mahĩtia manene mũno makĩria tondũ kũratuĩkire atĩ technology ĩno makoretwo magĩkiuga atĩ ndĩakinyanĩirie ikĩro Raila Amolo Odinga hamwe na Martha Wangari wa Karũa nĩ yakinyanĩirie ikĩro na atĩ kĩrĩa marakoragwo makĩhũthĩra kana wĩira ũrĩa marakoragwo makĩhũthĩra ndũnakinyanĩirie ikĩro nĩ ũretwo no credible evidence that authorized persons accessed IEBC system gũtirĩ wĩira wa kuonania atĩ kũrĩ na mũndũ waingĩrire thĩinĩ wa system cia IEBC na gũcenjia form 34A ici na marakiuga ona gũtirĩ scrutiny report kana ũthũrimi kana riboti ya ũthũrimi ĩrĩa yakirwo nĩ registrar wa igoti rĩrĩ itũgĩru
ndinonania security gukorwo ati ndekinyanĩirie ikĩro kana nĩ kwari na breach ya IBC system, na nikio uhotani wa William Ruto raikorwo gĩkindĩrwo na arakorwo akiuga gutirarĩ na inconsistencies kana mahĩtia o mothe makorirwo magĩcemania namo thĩinĩ wa ũthuthuria ũrĩa wekĩtwo nĩ kambuni ya KPMG audit, na koguo nĩ gũkiuga atĩ gũtirĩ mahĩtia mothe marakĩonekire thĩinĩ wa kũhũthĩra technology arĩ hamwe na kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo KEMSKit, kũhũthĩra indo tũrakĩigua cigĩtwo RTS, na maũndũ macio mothe nĩ marakinyanĩirie ikĩro kũringana na itua rĩrĩa igoti rĩagĩkorwo rĩgĩtua. Ũndũ ũcio ũngĩ marakorwo makĩmũrĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ na form 34A iria ciarĩ kũrĩa thĩinĩ wa polling centers kana polling stations iria ciacokire cigĩtwarwo kũrĩa Bamas, iria ciacokire igĩkĩrwo thĩinĩ wa portal ya EBC. Mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice Martha Koome mũthenya wa ira arakorwo akiuga gũtirĩ ũndũ ta nganja, indo ici ciothe nĩ irahanaine na form 34A gũtirĩ ona ĩmwe yakorirwo gĩthoga, nĩguo gĩthogo kĩrakiuga hau agĩkorwo nĩ ũrakiona wega, akiuga no credible evidence of inception and altering of forms 34A, atĩ gũtirĩ form 34 ona ĩmwe yakorirwo ĩgĩcenjio na njĩra o yothe, na kũrĩa maragoretwo magĩkiuga atĩ form 34A 2011 nĩ ciakorirwo kana iria marakorirwo makĩneana tarĩ kĩndũ gĩgwĩtwo wĩira atĩ wa indo ciacenjetio kũragĩtuĩkire nĩ staged, atĩ nĩ gũkorwo cicenjetio nĩ andũ ene, na ndĩrakĩiguire Chief Justice Martha Koome akiuga atĩ mawakiri nĩ marakorirwo nginya magĩka kĩndũ gĩtagwo affidavit, kuoera mũndũ affidavit, na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno makĩria ũkĩona ũguo, na Chief Justice Martha Koome aragĩkorwo agĩkĩruta mũkana kũrĩ andũ aya othe. Mũndũ ũgwĩtwo Justice Nyang'aya thĩinĩ wa affidavit yake ĩratuĩkire onayo ndĩrarĩ na value, na ũhoro ũcio wothe ĩraugĩte wa form 34A ũgakĩoneka tarĩ wa maheni, na gũtirakĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo evidence ya kũigana ĩgemainie na kĩndũ gĩgwĩtwo integrity ya public portal, gũkorwo atĩ nĩ yathakirwo nayo kana nĩ yacenjirio, atĩ ũhoro maragĩkorwo magĩkiuga Jose Kamango na yakorirwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa logs cia IBC, onacio kũragĩtuĩka ti ũhoro wa ma, na mũndũ ũgwĩtwo Chebukati gũkorwo atĩ kũrarĩ na conspiracy kana kũrarĩ na maũndũ maragĩthiaga na mbere magũkorwo magĩkĩmũkuruhania na gũkorwo atĩ nĩ acenjirie maumĩrĩra, gũgĩtuĩka mothe maya nĩ ta gũbangwo marabangĩrĩtwo ũrarĩ wĩira mũbange kana staged evidence. Wathiĩ thĩinĩ wa itua rĩa gatatũ marakorwo magĩtua ũhoro wĩgemainie ona form 34A ici, na ũrĩa kana nĩ ciacenjirio kana ciacenjirio, no igoti rĩrakorwo gĩkĩũria kĩũria, hihi nĩ kwarĩ na andũ macainaga maũndũ maya mothe? Nĩ kwarĩ, na hihi rĩ tondũ nĩ kwarĩ na maagenti maregire gũkinyaria maũndũ maya mothe, nĩkĩ koguo kũragĩtuĩka ona maũndũ megemainie na form 34A? Toguo ndatarĩria wega mũno makĩria, gũtirĩ ũndũ o wothe wakorirwo ũkĩhĩngĩcana, na affidavit ya mũndũ ũgwĩtwo Celestina Nyango na Opio na mũndũ ũgwĩtwo Arnold Ochieng Oginga ciratuĩka ciothe citirarĩ na ũkinyanĩru. Wathiĩ thĩinĩ wa itua rĩa kana rĩrĩa marakorirwo magĩtua kana majaji ya mũgwanja marakorirwo magĩtua nĩ ũhoro wĩgemainie na gĩturwa kĩa president, na iturwa ici ingĩ gũkorwo cirĩ na ngũrani. Mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice Martha Koome arakorwo akiuga gĩthurano nĩ magĩkoragwo kĩrĩ mũthenya ũmwe, no ikoragwo irĩ ithurano ithathatũ, gũkoragwo kĩrĩ na gĩthurano gĩa president, gũkoragwo kĩrĩ na gĩthurano kĩa governor, MP, MCA ũndũ ũmwe na women rep, na koguo nĩ gũkiuga atĩ arĩ andũ atandatũ makoragwo magĩthurwo mũthenya ũyũ. Nĩ gũkiuga atĩ mũndũ no oke athure president na agĩgũthura andũ acio angĩ na hatirĩ kĩũria abatiĩ kũrio, tondũ rĩu nĩ itua rĩake na nĩ etĩkĩrĩtio kĩwatho. Na marakorwo magĩkiuga atĩ maũndũ maya mothe makoragwo magĩkĩrwo atĩ kwĩna andũ matakorirwo magĩikia kura, kana hihi kura cia president nĩ kũiywo ciairwo, na nĩ gũkĩra atĩ mũndũ nĩ akĩiyagĩrwo kura cikanegĩrwo mũndũ fulani, gĩgĩtuĩka maya mothe nĩ maheni. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrarĩ gwatukanio kura iria ciorire rejected ballot ciatukanio na kura iria ciĩtagwo stray ballots kana stray votes iria mũndũ egũgĩikia thĩinĩ wa gĩkabũ gĩa president, na rĩngĩ rarĩ ya mũmbunge. Nĩ twatarĩrio wega mũno makĩria nĩ wakiri mũthenya wa Friday ũhoro wĩgiĩ na stray ballots, nĩ atĩ ici ciothe ciatukanio gũkĩoneka gũtirarĩ na nganja yothe ya ũhotani wa president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wĩgemainie na kĩndũ gĩtagwo discrepancies ya
kura iria ciakorirwo cigĩkirio William Ruto, na wakĩiguĩte magĩkiuga kwĩna kura ciakorirwo cikĩrutũrwo mũndũ maning'ania cigekĩrwo mũndũ ng'ania thĩinĩ wa andũ aya othe ana mararũgamĩte thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ, na maũndũ maya mothe igoti rĩrĩa rĩrakiuga nĩ hypothesis na gũtirĩ na proof ya kũigana kana gũtirĩ na wĩira wa kũigana wa kuonania maũndũ maya mothe nĩ maheni. Wathiĩ thĩinĩ wa itua rĩa gatandatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ na verification, tallying, declaration ya results kana gũtara gukorwo gũgĩthũrimwo ũndũ ũmwe na gũkĩanĩrĩra na kũragĩtuĩka ona gũtuĩka commission ya IEBC nĩ yatũkire matukũ-inĩ ma mũthia. Gĩtũmi kĩnene nĩ hihi andũ aya ana metereire nĩkĩ? Justice mũndũ gwĩtwo Nyang'aya etereire nĩkĩ? Mũndũ gwĩtwo Cherera etereire nĩkĩ? Mũndũ gwĩtwo Irene Masita metereire nĩkĩ nginya ndagĩka ya mũthia makorwo magĩetũkana? Matioe mahĩtia maya marathiĩ na mbere, na koguo IEBC irakĩheo benefit of doubt kana mũndũ Chief Justice hamwe na amajaji angĩ atandatũ maragĩkorwo magĩkiuga tũtingĩteanĩria gĩthurano nĩ ũndũ wa andũ ana gũkorwo magĩthura mwena mũna kana gũkorwo makĩeheria ona kana kwarĩ na mahĩtia nĩguo nĩ mangĩugĩte gaberabere, na koguo tũtingĩkorwo tũgĩkĩeheria maumĩrĩra kana tũtingĩkorwo tũgĩkanja maumĩrĩra nĩ ũndũ wa andũ ana na mamirioni ma andũ nĩ meyumĩrie mũthenya ũcio gũkorwo magĩikia kura. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wĩgiĩ na 50% plus 1 vote ĩrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩkinyia ĩrĩ threshold. Kũragĩtuĩka formula ya IEBC ya kũgenerate percentage yonanirie kwarĩ na 64.76% ya voter turnout na yarĩ ya ma. Gĩtũmi nĩkĩ? Harĩa hararĩ na mahĩtia mũndũ gwĩtwo Chebukati nĩ okire na akĩhoya mũhera na akiuga gĩtũmi gĩa percentage gũkorwo yagĩkinyĩte harĩa yagĩtuĩka nĩ 65 point something percent na ĩragĩtuĩka 64.76% ya voter turnout yarĩ ya oma, tondũ ona kĩndũ gĩtagwo rejected ballot ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtarwo hĩndĩ ĩrĩa kũragĩthwo 50% plus 1 ya president wa bũrũri wa Kenya kũringana na watho ũrĩa wakĩrĩkĩrĩirio nĩ Chief Justice David Maraga mwaka-inĩ wa 2017. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ marakiugire calculation ĩrĩa yekirwo nĩ IEBC yarĩ ya ũma, na ona tondũ nĩ gwatuĩka kwĩna 0.01% wa round off rĩ kĩmathabu ũndũ ũcio nĩ wama na nĩ ũkinyanĩirie ikĩro, koguo nĩ gũkiuga gũtirĩ mahĩtia o mothe harĩ 50% plus 1 makinyanĩirio na njĩra o yothe, na ũguo ũhotani wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta kana President Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ wakinyanĩire. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa kanana nĩ kana irregularities kana mahĩtia marĩa mothe makorirwo magĩkĩhanĩka nĩ hihi nĩ makorirwo magĩcenjia maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president. Nĩma nĩ kwarĩ na mahĩtia na waiguire nginya mawakiri a William Ruto na ũndũ ũmwe na mawakiri a mũndũ gwĩtwo Chebukati na IEBC makiuga nĩma nĩ kwarĩ na mahĩtia, no ona kũrĩ na mahĩtia rĩ tũtiarĩ perfect na tũrĩ andũ tũtingĩtuĩka perfect, no ti kuuga atĩ tũtiatabanire gĩthurano na njĩra ya waragania, na igoti nĩrakorirwo igĩkindĩra ũndũ ũcio. Na ũhoro ũcio ũngĩ wa kenda ũrakĩrĩ maũndũ marĩa igoti rĩngĩkĩenda kana igoti rĩngĩkĩenda makorwo magĩthikĩrĩria, na nĩkĩo ũrakĩiguire mũndũ gwĩtwo Chief Justice Martha Koome akĩrĩkĩrĩria aragweta bata wa Supreme Court na maũndũ marĩa mothe mabatiĩ gũkorwo magĩka, na nĩkĩo ũrakĩiguire akiuga igoti itũgĩru rĩngĩkorwo rĩgĩkanja maumĩrĩra gĩthurano kĩngĩcokerwo thutha wa thikũ 30, na akiuga atĩ determination ĩno kana matua maya maragĩkorirwo magĩtua unanimously kana othe mũgwanja nĩ maretĩkanĩrie, gũtirĩ mũndũ ũmwe kana wa majaji ya mũgwanja maraugire niĩ nĩndaregana na maumĩrĩra maya, niĩ nĩndaregana na gĩtũmi gĩkĩ, na makiugire thutha wa thikũ 21 nĩ megũkorwo magĩkĩandĩka detailed report o mũndũ aheane itũmi ciake cia gũtua matua macio na itũmi ciake. Koguo matua macio mothe maratuĩtwo nĩ majaji othe mũgwanja hatarĩ wa kũrega, na othe maragĩkorwo magĩkinyanĩria na gũkorwo magĩkiuga atĩ hatirĩ ũndũ ta nganja ũhotani wa William Ruto maraũkindĩra na ũkiuga nĩ ũkinyanĩrĩte. Na thĩinĩ wa karatathi ga gatatũ ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩkindĩrwo na gũgĩtuĩka atĩ the numbers do not lie, atĩ namba ndĩhenanagia kana wĩingĩ wa andũ ndũhenanagia kana wĩingĩ wa namba ndũhenanagia. Na nĩ ũkĩona IEBC ũrĩa marakĩhotire gĩthurano gĩkĩ, nĩ ũkĩona mũndũ gwĩtwo Kamau wa Karori na mũndũ gwĩtwo Professor Githu Muigai makĩrĩ thĩinĩ wa igoti mothe wa tarĩki 1 mweri ũyũ, na mũthenya ira no marakĩrĩ kũrĩa igoti-inĩ itũgĩru, na area ya nĩo maranyitĩrĩire andũ megwĩtwo IEBC, mũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Wafula Chebukati mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC, na andũ aya othe
Tuika marahotire tondu ni marari na namba iria cirakionanagia na hihi ne ukiona mundu gutwo Githumo Ngai kiuga ati maundu maria makinyanĩrio nginya mwaka wa 2017 no mo marahuthikire rita riri na ona ne ukiririkana tukimurika ngathĩti muthenya wa ira turoranagia process versus the portal na rita riri kura kirorirwo portal na utuika no kurari na mahitia ma process hana haria na gitu kurora nginya ndũmĩrĩri ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta muthenya wa ira gikiuga maundu matiganĩte horo igimene na process na portal na gitũmi kia igoti tugiru korwo gitwithanĩtie kindu gĩgwĩtwo maumĩrĩra maya ma gĩturwa gĩa president na handũ ha gũteanĩria no tũgũkorwo tukĩmũrĩka nĩkĩ gĩtũmi gĩake gũkorwo gĩkiuga ũguo no nĩ ũkĩona thĩinĩ wa mwaka wa 2013 2017 na 2022 rĩu maũndũ mathiĩte macenjetie 2013 cira nĩ wateanĩirio nĩ ũndũ wa kana cira nĩ wateanĩirio nĩ ũndũ na mũndũ gũtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩkindĩrwo 2017 cira nĩ wetĩkĩrirwo na maumĩrĩra magĩteanĩrio gĩthurano gĩgĩcokerwo nĩ ũndũ wa process ciria ciakorirwo cigĩkĩrũkwo kana mĩtaratara ya gĩthurano ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkĩrũkwo no rita rĩrĩ gĩthurano kĩrakindĩrirwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo numbers hakinya nĩ harĩ hakũrania 50% plus 1 kũragĩ gĩtuĩka atĩ mũndũ gũtwo William Ruto nĩ akinyĩtie threshold ĩyo ndabatie kũrio kĩũria oro gĩgĩmaine na ũndũ ũcio oro ũcio ũngĩ wĩgĩmaine na kĩndũ gĩtagwo form 34A onacio onaguo nĩ ũragĩkorirwo gĩkĩmũrĩkwo na hihi nĩ ũkĩona nginya namba ya kĩndũ gĩtagwo ballot stuffing kũrĩa iria ciagĩtuĩka cina mahĩtia ũgĩtuĩka atĩ ũndũ ũcio ũrarĩ wa maheni na ona namba ĩyo ndĩrakĩoneka ta hihi ĩragĩtuĩka atĩ no ĩcenjie maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president ũhoro ũcio ũthiĩte ũguo wĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno na tũkwamba gũikario hanini wona twacokeria tũkũmũrĩka ũhoro ũyũ thĩinĩ wa karatathi ga 8 na ga 9 tũmenye Ruto rĩ aumĩte kũ tondũ Ruto nĩ mũndũ wendagia ngũkũ rĩ ambatĩte atĩa akaingĩra nginya thĩinĩ wa wabici ya mũgathe kana akorwo akĩrĩ mũgathe wa bũrũri witũ wa Kenya arĩ president wa gatano wa bũrũri witũ mwende wa Kenya macio nĩmo tũgũkorwo tukĩmũrĩka tũmenye hihi rĩ mũndũ gũtwo William Ruto rĩ akinyanĩirie atĩa nginya kĩoneki gĩake nginya ihinda rĩrĩ na hihi nĩ maũndũ marĩkũ agĩkoretwo agereire akĩambĩrĩirie atĩa nginya akinya thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ kĩa president ndĩrakĩona ndũmĩrĩri cianyu mũndũ gũtwo Kariuki Musyobi asante mũndũ gũtwo ithe wa Franklin nĩ ngatho mena mũndũ gũtwo Alex Bavaro ndamuona nĩ twakiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ndũmĩrĩri cianyu na gũthiĩ na mbere gũkorwo gĩcimũrĩka no mbere ndaya twambe twĩkĩrie hanini twacokeria tũthiĩ na mbere kũmũramũra marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ Riu wena mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari o muthenya kuma kwa Nova Promotions. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũthiĩ kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number wĩkĩre 507090 o rĩngĩ 507090, account name wĩkĩre WTV, amount wĩkĩre ciringi 99 nawe wĩhotanĩra makiri ma mbeca. Thaka maita maingĩ ũrĩa wahota nĩguo ũingĩhie mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Rĩrĩa ũgwĩcũrania ũhoro wa ũrĩa ũngĩgwatĩra mũciĩ mũthaka, kũndũ kũhoreru na kwĩna thayũ ũrĩa wagĩrĩire famĩlĩ yaku, wĩcirie Mawega Company Limited arĩa nĩ endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Amu aya nĩ megũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na handũ ũngĩta haku. Mawega Company Limited marĩ na buroti Kangundo Road mwena wa Kamulu iria marakwenderia na thogora wa kuma 500,000 nginyagia milioni 2 na marĩ na cia mũigana wa 50 by 100 iria thĩinĩ wa Control Development hakuhĩ na Athi Primary, na ũregwate na ciringi milioni 1.2 warĩha cash kana milioni 1.3 warĩha na installment. Na kuosagana marĩ na buroti ihutĩtie Nyeri Nairobi Highway iria marakwenderia na 750,000. Nyahururu kwa Jua Kali marakwenderia 550,000. Mala marĩ na buroti cia mũigana wa 40 by 80 iria irĩ kilomita 3 kuma Kangundo Road na cio marakwenderia 650,000. Buroti ici ciothe no book na 1,100
balance urihana mwaka umwe macerere umuthi Kasarani Max Plaza third floor kurigani na bengi ya Family Bank kana uhure thimu namba 0791 289 958 kana 0791 290 830. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kemuma Prosec Engineering mareha gutigirira ugitiri wa gwaku mucii ona kana biacara ni mugacirithie kuigana no uguo nduri ikaraga na wagagu wa kunyamario makiria ni ekinae aya mandiraga na electric fencing items ta razor wires silver and green galvanized post goranita W post strainer na support post energizer machines 630 640 680 undergates W and strainers insulators ohono makoragwo na CCTV surveillance products access control products fire and alarm products mithemba yothe ya electrical products mithemba yothe ya cable ire na mwaki na itari TVs na TFT monitors na ingĩ nyingĩ macerere umuthi Kasarani showroom nyumba-inĩ ya Max Plaza kung'ethania na Kasarani police station kurigania na Family Bank no makoragwo na honge ingĩ Nyandarua House second floor room number 204 off Luthuli Avenue barabara-inĩ ya Kamai Road nayo Kema Shop ĩrĩ guest house barabara-inĩ ya Gaberon. Namba cia thimu ni 0721 250 846 kana 0712 828 896. Nayo Facebook account ni Jacinta Kemuma Prosec. Ngatho cia mwanya muno makiria ni twacokereria na turathi na mbere kumurika maria mari gatheti-ini na turi gatheti-ini ya The Standard tumurike kindu gitagwo transition na kamure tumurikite transition ya kunengerwo mathaga ma wathani hihi mundu gutwo William Ruto aumite ko na ukimona akire na mbica hau mena mundu gutwo Moi ni ukimona mena mundu gutwo Joseph Nkainseri uyu arakimama kwega kuraga ni kuririkana akire uria wakirugamire ugitiri wa thiini guku bururi-ini wa Kenya ari minister na ukimona ginya makire na president wa gatatu wa bururi kana president wa gatatu wa bururi wa Kenya mundu gwitwo Mwai Kibaki ni ukimona ginya makire na US president Barack Obama na ni jambe kimite kunene muno makire na makire na murata wake president Uhuru Muigai wa Kenyatta. William Ruto thabari yake aragituonia agatucokia ginya mwaka-ini wa 1992 jaba ira yagituika hindi iyo yakirugamiririe kindu gitagwo KANU for Youth for KANU ne wagitagwo YK92 andu aria makiria gatene ngwiciria ni megukiririkana wira wa YK92 wakiri uriko 1997 mundu uyu akiri no agicagurwo rita ria mbere ari mbunge kuria kundu gitagwo Eldoret North ari na kiama gia KANU na ni ukiona mwaka-ini wa 1998 ginya 2002 ari assistant minister thini wa wabici ya president na gicoka gituo minister wa home affairs and director wa KANU uri wakirugamira kindu gitwa ithurano mwaka-ini wa 2005 gituika elected KANU secretary mwaka-ini wa 2006 gituika gikienda gukorwo akirugama thini wa giturwa kia president mwaka-ini wa 2007 ire agitigana na KANU na agithie kuria kwa ODM makinyitana na mundu gwitwa Raila Amolo Odinga hindi yo ni mathondekete kindu gitagwo Pentagon na guku nikuo gwakire na atongoria ingi muno makiria ni umwe wa andu aria mai kurio magigitindika mundu gutwo Mwai Kibaki na njira nene muno makiria na 2008 to 2010 gigituika minister of agriculture thini wa thirikari ya nuthu mugate ni wetagwo coalition government kuria president na mundu gutwo prime minister mundu gutwo Raila Amolo Odinga magayanite mahinya 2009 agigithie na mbere gukorwo agisurvive thini wa kindu gitagwo
motion ya ukorwo ikiherio nendo wa kindu gitagwo bebe kana kindu gitwo scandal ya bebe kana ungumania wa bebe ari minister hindi yo na 208 ginya 209 agigitigana na mundu gitwo Raila Amolo Odinga tondu aya mena mundu gitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na macoki magitwaro kuri ICC ni undu wa maundu matiganite na magikoro makihotana kuu na magicoka thiini wa bũrũri wa Kenya na mundu gitwo William Ruto mwaka-ini wa 2010-2011 agituika ningi appointed minister wa higher education nicio ma university na kuria kungi na 2010 agikorwo agikimenyeka muno makiria ni undu ni areganire na kindu gitagwo constitution ya bũrũri wa Kenya iria yagicokire thiini wa referendum iria yakirikuo na ukiriguo makihotirwo ni aria magikiendekithagia constitution ino na igikihituka na ni tuhuthagira ginya muthi wa umuthi 2012 ne aumire kuria kwa UDM na akiambiria kiama giake gietagwo UDP na mundu gitwo William Ruto 2012 agikinyitana na mundu gitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta magithondeka kiama kia Jubilee Alliance 2013 agituika deputy president wa mbere no kirikana riu 2010 twakihitukia katiba tugitiga kwitaga anyinyi atongoria bũrũri vice president tukianjia kometa deputy president koguo no rari deputy president wa mbere wa bũrũri wa Kenya na hana ho agicenjia gwituika ndungifuta deputy president uri president hau gabere mundu gitwo president ni ari na hinya wa gufuta vice president wake no riu deputy president agifutwo ni president tondu mathuritwo meri na mari kadi-ini imwe na ro ni gituikite president wa deputy president wa mbere na turonio ya mundu magara gikurio magithia gatakata kao na president Uhuru Muigai wa Kenyatta o 2013 iyo Ruto agitwarwo kuria Hague na cira wake wiko githikirio 2014 agituika acting president ni kuririkana ni atukire acting president riria president Uhuru Muigai wa Kenyatta nake athire kugerio kana athire cira wake guthikiririo kuria mwana wa ICC Hague na agituika president thiko temu kana igire na gwiciria ntukumurikira tukwire niki president uyo ari acting na maundu mariko akorirwo agigeka ari acting president mahinda macio mundu gitwo ndagitari William Ruto mwaka-ini wa 2016 Ruto kesi yake ikorwo ikiamba kweherio kana ikiherio kesi yake 2018 akigraduate na PhD from the University of Nairobi nikio gwirire one Dr. Timester 2018 Ruto magigitigana na mundu gitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ndugu yao gwikira taihanaine magigitigana ni undu wa handshake kana ngeithi cia mundu gitwo Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai wa Kenyatta mwaka wa 2019 maguyuka kindu gitagwo BBI William Ruto akiregana nayo na icoke kigwa igitwaro ginya igoti itogeru na kigwithio mwaka wa 2021 gugithondekwo kiama kia UDA na kiama kia UDA gikiambiriria gikorwo gikiregistrwo na gikiambiriria ukorwo gikihotana indo itiganite kana ituro-ini itiganite na kurigana ta kuria kundu gugwitwo Kiamba county ya Kiambu mundu gutwo Kawanjiko akihota gitirwo kia mbunge na kiama giki githie na mbere ukorwo kiambatire ikiro na 2022 March 16 mundu gutwo Ruto akorwo agitangathwo ta president uria makana tata muhurani gitirwo president thiini wa na kiama giki kuri tariki kenda agithie irefa-ini na mwaka-ini uyu tariki 15 agitangathwo ta president no agikorwo gugigitatio tariki 22 na riu mweri-ini uyu tariki 5 muthe waira president Uhuru Muigai kana president Dagitari William Ruto niwe president wa gatano wa bũrũri wa Kenya uhotani wake riu ragikorwo uikindwo hatiri undu tanganja riu ukorwo kiri na assumption of the office of the president kana ukorwo ikiyukia wabici ino ya president na nigukorwo kiri na andu aria magithuritwo nigetha gukorwo magikeneana mathaga maya ma wathani kuma kuri president uria wikari giturwa uria ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta nginya kuri we uria ni Dagitari William Ruto president wa gatano wa bũrũri wa Kenya undu mwe na Rigathi wa Gachagua makunde muma tariki 13 Jumanne ya kiumia tukite korwo ikiri Jumanne ya mbere thutha wa uhotani kana hihi thutha wa maumirira ukorwo makindiritwo na igoti itogeru koguo na ukiuga ati mundu gutwo William Ruto kiumia giukite wa keri tariki 13 niguo akorwo agikenengerwo wabici kana niguo akorwo agikunda muma
gwake ta president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Wathie karatathi na 10 mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga niwe ũkĩhũrĩtwo mbica haha ũgĩtuĩka hihi ĩno ĩrakĩoneka tarĩ kadi yake ya mũthia. Mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ akĩgeretie mũno makĩria gũkĩrũĩrĩra ũhotani wake, no rita rĩrĩ nĩ arakuhĩrĩirie mũno makĩria no ndanagĩkorwo agĩgĩkinya thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa gĩatangarithirio maumĩrĩra make tarĩki 15 mweri mũhĩtũku wenana. William Ruto mũhotani wakĩo arĩ na milioni 7,176 igana rĩmwe rĩa 41. Mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga arĩ na milioni 3,942,930. Koguo nĩ kuga kura cia mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga citinagana. Hau karatathi-inĩ ga 12 nĩ andũ magĩkũngũĩra, nacio tũkũmũrĩka thĩinĩ wa karatathi kana tũkũmũrĩka thĩinĩ wa karatathi ka Daily Nation. Hau karatathi-inĩ he karatathi hau gatarĩ na mbango na mũtumia wa mwanya mũno makĩria o nĩ mami wa mũndũ gwĩtwo William Samoei Ruto, etagwo Sarah Samoei. Mũthenya wa ira agĩkũngũĩra mũno makĩria na agĩgeria gũtũtarĩria hihi Ruto nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Akauga nĩ aracokeria Ngai ngatho mũno makĩria na aikia kura a Kenya nĩ ũndũ wa kũmũhe ũhotani wa gĩturwa kĩa president, na akauga nĩ njamba ĩngĩkĩruta wĩra na njĩra ya mwanya mũno makĩria na nĩ mũndũ mũkenu mũno makĩria. Na mwarĩ wa nyina mũnyinyi mũndũ gwĩtwo Janet Biwott onake arauga no Ngai maracokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwana wao gũkorwo akinyanĩirie nginya hau agĩkinyĩte gũkorwo akĩrĩ president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Karatathi ga 14 na ga 15 nĩ mbica ng'emu cia andũ magĩkũngũĩra ũhotani wa mũndũ gwĩtwo William Ruto na njĩra ya mwanya, na njĩra ya gĩkeno, na njĩra ya gĩtĩo thutha wake gũkorwo akĩhotete gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2022. Tũthiĩ nginya karatathi ga 16. Haha nĩ kĩndũ gĩtagwo gatuni. Gatuni gaka rĩ, nguona he mũndũ wĩ arauga wa anyitĩte Biblia oete na guoko kũrĩo, na thutha wake kwĩna andũ marakĩoneka tarĩ mbirarũ. Na haha rĩ hena mũndũ hena jaji ũramwĩra please tell him to hold it together, he has a country to run for now. Ũyũ nguona tarĩ jaji orera mũndũ ũgũtuĩka president, akamwĩra atĩrĩrĩ woi mũtumũrĩa horere ũguo tondũ rĩu nĩwe ũgũtuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Kenya, na hihi no gũtũcorera mbica ya maũndũ ũrĩa megũkorwo makĩhana thĩinĩ wa thikũ nyinyi iria citũkĩrorete. Toguo ndagĩkwĩra tarĩki 13 president wa gatano wa bũrũri wa Kenya agĩkorwo agĩkĩrĩithio muma wa kũingĩra wabici-inĩ ĩno njerũ. Nĩ gũkorwo akĩrĩ president wa gatano ũndũ ũmwe na mũnene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩngũrithi kĩũria na no gũthiĩ na mbere gũkorwo kĩnjarĩria hihi ũgwĩciria thirikari ya president Uhuru Muigai wa Kenya kana president ndagĩtarĩ William Ruto ĩbatiĩ gwĩkĩra atĩa, kana nĩkĩ gĩkĩ ũngĩenda makorwo magĩgwĩkĩra, kana thirikari ĩno ya William Ruto nĩkĩ ũkwenda ĩkorwo ĩgĩgwĩkĩra? Kĩu nĩkĩo kĩũria tũragĩkorwo tũgĩkũria, ũtũũrie kũgerera namba itũ ya gĩbũgũ 719 karatathi ka mũthia. Mbica no ta ici, mbica ng'emu mũno makĩria cia mũndũ ũgwĩtwo William Ruto hamwe na kambe yake ya Kenya Kwanza mararĩ kũrĩa gwake makenete mũno makĩria. Ona nĩ nguona mũndũ ũgwĩtwo KJ mũmbunge wa kũrĩa Dagoretti agĩikarĩire nginya speaker kũrĩa igũrũ nĩ ũndũ wa gĩkeno, na nĩ ngũkĩona nginya atongoria a mwanya mũno makĩria rĩu ũrĩa ũkĩrekeire gũtuĩka speaker mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula egũtiga gĩturwa gĩa senator atuĩke mũndũ wa gatatũ wĩ hinya mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Karatathi ga 47 nĩ ũhoro wĩgĩmainie na gabi korwo nĩ gũcokereria na mũndũ gwĩtwo nĩ gũkĩona timu itiganĩte nĩ gũkorwo igĩcokeria mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ mbica ya mũndũ gwĩtwo Erling Haaland wa Manchester City nĩ gũkorwo agĩcemania na timu yake ya tene ĩtagwo Borussia Dortmund. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ thaa 1:45 nĩ gũkorwo kĩrĩ na mbĩtĩka ici. Dynamo Zagreb magakorwo magĩcemania na Chelsea, Borussia Dortmund macemania na Copenhagen, Salzburg macemania na AC Milan, Celtic macemania na Real Madrid, Leipzig macemania na Shakhtar Donetsk, Sevilla macemania na Manchester City, na andũ megwĩtwo PSG macemanie na Juventus, andũ metagwo Benfica macemania na Maccabi Haifa. Koguo nĩ ũkiuga mbĩtĩka cia UEFA Champions League nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩcokeria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkwĩra ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩhana iharo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ.
gwenda tuikirie o hanini wona twacokeria ni tukorwo tukimurika gatheti ya The Daily Nation na tumurike maria igikiriire uritu muthenya wa umuthi no brenda twambe tumurike ndomereri cianyu itiganite guona mundu gwitu Stanley Waroro akiuga ndigatengerio ni kanjo ati mundu gwitu Stanley Waroro kindu kiria renda thirikari ino imwikire ndekwenda atengeragio ni kanjo thini wa thirikari iyo ingi anga ni aratengeragio ni kanjo ndananjira uguo na ndanyanjira aruta wira uriku nake mundu gwitu Kariuki Mucombe arauga twi hamwe muno makiria kuma kuria Gathambi kundu gwitagwo Kirinyaga kaunti ya Kirinyaga mundu gwitu ini Mwangi Boom arauga inine biacara ciothe ayo ndikurikia guthoma ti horo cio arakiingira mugathe uria tukire nake president wa kana anawega tumuhe gitio nake mundu gwitu Biti Muguro arauga o uguo mwatwireire kana uguo matwireire niguo tukwenda mundu gwitu Kamau Msenangu arauga bottom up to be effective mundu gwitu Nyakeo Ndungu arauga eguithie thogora wa muturire thiko ici mundu ndarahuna ona ni hau na hega nigetha ngima etige gukorwo ikirugwo tari dawa ona ni hau ndago support mundu gwitu Nyakeo Ndungu na mundu gwitu Grace Wanjiko ri arauga ni hega muno makiria na arauga atiriri mundu gwitu Grace Wanjiko ni agenia muno makiria arauga atiriri ni atia ingika kana ni atia etangika kana thirikari ino etangika ni ngatho mundu gwitu James Jeroge na keranjira what they promise niguo tukwenda meke nake muthuri gwitu gitawa wa Gatanga Nagara arauga ndani sana from Gatanga ni ngatho cia mwanya muno makiria ni ndomereri cianyu iria murathie na mbere ukorwo mugitwa mukiria asante sana ni ngatho cia mwanya muno makiria twikirio hanini tucokerie na gatheti ya Daily Nation tuhutie maria tutanahutia thiini wa gatheti ya The Standard uguo ndugathie haraya. Gitugi kia ruriri riu wena mweke wa kwihotanira besha farifari o muthenya kuma kwa Nova Promotions kiria urabatara gwika ni guthie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number wikire 507090 o ringi 507090 account name wikire WTV amount wikire ciringi 99 nawe wihotanira makiri ma besha thaka maita maingi uria wahota niguo uingihie mieke yaku ya kwihotanira. Riria ugwicurania uhoro wa uria ungigwatira mucii muthaka kundu kuhoreru na kwina thayo uria wagiriire family yaku wicirie Mawega Company Limited aria ni endia nguthi a migunda guku bururi-ini amu aya ni meguguteithiriria gukinyiriria kiroto giaku gia kugia na handu ngita haku. Mawega Company Limited mari na broti Kangundo Road mwena wa Kamulu iria marakwenderia na thogora wa kuma 500,000 nginyagia milioni 2 na mari ona cia muigana wa 50 by 100 irire thiini wa Control Development hakuhi na Athi Primary na uregwate na ciringi milioni 1.2 wariha cash kana milioni 1.3 wariha na installment na kuosagana mari na broti ihutitie Nyeri Nairobi Highway iria marakwenderia na 750 Nyahururu kwa Jua Kali marakwenderia 550 Mala mari na broti cia muigana wa 40 by 80 iria ire kilomita 3 kuma Kangundo Road na cio marakwenderia 650 broti ici ciothe no book na 1,100 balance uriha na mwaka umwe macerere umuthi Kasarani Max Plaza that floor kurigani na fegi ya Family Bank kana uhure thimu namba 0791 289 958 kana 0791 290 830. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ica ikuhi thiini wa Wega TV. Mwana wikio ndagaga muthambia na mageria nimo mahota
na nikio we muhuri biacara ugitungumania biacara-inĩ yaku turikoragwo turi sheba riu ni urikoragwo na kanya ga gutambũrithia biacara yaku tabarĩra-inĩ ya kũmũrĩka biacara itiganĩte nĩyo Hustle matũra-inĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ twacokereria tũingĩre thĩinĩ wa karatathi ka Daily Nation, na gũkũ kwa Daily Nation onakuo maũndũ marĩa twamũrĩka maingĩ mũno makĩria makĩrĩ nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa ngathĩti ya The Standard, na tũkũhutia o manyinyi marĩa matekĩrĩirwo thĩinĩ wa karatathi ga Standard. Nĩ tũkũhutia ciĩgiĩ na President Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkorwo atĩ nĩ aretĩkĩrire maumĩrĩra ma igoti tũgĩru, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrorera nginya ndũmĩrĩri yake tũmenye nĩ atĩa aragĩkorirwo akiuga. No mbere ndaya mbica iria ndĩrakĩona haha nĩ mbica ya mũndũ gwĩtwo President William Ruto, president wa gatano wa bũrũri wa Kenya, ũrĩa wetereire kwĩhĩtithio tu tarĩki 13 mweri ũyũ na akorwo agĩtuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Kenya mena mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Erĩ no gĩkeno na ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua wĩkĩrĩrwo karatathi ga gatano, tũkĩrwo hihi mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na keno. Thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard nĩtwamũrĩka wega mũno makĩria William Ruto na thabarĩ yake, kũrĩa ambĩrĩirie, kũrĩa akinyĩte na hihi agereire marĩkũ. Tuthiĩ nginya karatathi-inĩ ga kerĩ, maũndũ marĩa ngwenda kũhutia nĩ misemo ndaiguire mũndũ gwĩtwo jaji mũnene auga, kana mũcirithania mũnene auga, araugire ũhoro wĩgĩmainie na form 34A cia kũrĩa Gacharaigũ primary school iria ciahũthĩrĩirwo nĩ Julius Weto na ũhoro wĩgĩmainie na Jose Kamagũ, ici ciothe rĩ na ũhoro wa tenga wa RTS rĩ araciĩtige hot air na wild goose chase citirakinyanĩirie ikero. Wathiĩ kũrĩa kũrĩ kĩndũ gĩtagwo atĩ kuga IEBC atĩ anga ndĩarĩkirie maũndũ ũrĩa gũbatiĩ, gũtiarĩ na certification kana gũtiarĩ na kũiganĩra, na postponement nĩ yekire kĩndũ gĩgwĩtwo andũ kũguoyoha matigae gũthiĩ gũikia kura, naguo arauga atĩrĩrĩ ĩno nayo nĩ red herring. Wathiĩ kũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Celestine Opio na Arnold Oginga ukorwo nĩ macuaile kana nĩ maehĩtire na makĩandĩka indo ciĩtagwo affidavits, arakiuga ĩno nĩ perjury. Perjury nĩ gwĩka ũndũ mũgarũ na igoti, na ũndũ ũngĩ marakiugire nĩ ũhoro wĩgĩmainie na atĩ logs iria cirahũthĩrirwo nĩ cirarĩ staged, na staged nĩ ũkorwo mũndũ agĩka maũndũ ma maigĩrĩra, na rĩu Chief Justice araugire ĩno nĩ outright forgery. Ũyũ nĩ ũhoro wĩgĩmainie na maigĩrĩra. Orio kĩũria gĩkĩ kĩgĩmainie na ũhoro wĩgĩmainie na ũndũ gwĩtwo atĩrĩrĩ tondũ Chebukati nĩ atangarithirie maumĩrĩra wika gũtarĩ makomishona mũgwanja nĩ habatiĩ, araugire atĩrĩrĩ ĩno nayo nĩ rapture nĩ ũndũ wa muthia na ndũngĩtũma ithuĩ twage gũtangatha maumĩrĩra. Ĩyo nĩyo misemo ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Chief Justice Martha Koome gũkorwo akĩririkanwo nayo thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Wathiĩ karatathi-inĩ ga kana nĩ icio twakĩhutia cia mũndũ gwĩtwo William Ruto, president wa gatano wa bũrũri wa Kenya, kũrĩa akiumĩte kuma kĩrĩ kũrĩa twahutia thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, na tũtigũcicokera tondũ nĩ twacirikia wega mũno makĩria. Twacora mbica ya mũthuri ũyũ kũrĩa akiumĩte kuma akĩendia ngũkũ gũkũ ũguo agĩkĩingĩra thĩinĩ wa Youth for KANU 1992, na ũrĩa agĩũkĩte ũguo nginya agatuĩka president wa bũrũri wa Kenya. Wathiĩ thĩinĩ wa karatathi ga gatano karatathi-inĩ ga gatano nako nĩ ũkĩona mũndũ gwĩtwo Gachagua hau makĩrũgamanĩte na mũtumia wake rĩu ũrĩa wĩtwo Her Excellency Dorcas Rigathĩ ũrĩa nĩ bishop, na rĩu onake nĩ ngwĩrire nĩ etĩkirie mũthuri ũyũ na amwĩtĩkirie arĩ DO, na rĩu mambatanĩtie ũguo na mũthuri ũyũ wa mĩaka 57 nĩ gũkorwo akĩrĩ deputy president wa kerĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ nĩ ngũkwĩrĩte mũndũ gwĩtwo president wa gatano wa bũrũri wa Kenya, mũndũ gwĩtwo nĩ ũrarĩ deputy president wa mbere thĩinĩ rungu rwa gatiba njerũ, na rĩu wa kerĩ gũkorwo akĩrĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na rĩu maitho mothe makĩrĩ kũrĩ mũthuri ũyũ. Nĩ njamba ĩgeretie mũno makĩria na mũthuri ũyũ agĩciarĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Nahashon Gachagua Reriani na mũndũ gwĩtwo Martha Kĩrigo, na nĩ njamba ĩgĩciarĩirwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mathĩra kũrĩa
ya Nyeri na nĩ njamba ĩkũrĩte mũno makĩria ĩkĩrutĩte mawĩra matiganĩte na mũno makĩria wĩra ũrĩa akĩririkanagwo naguo mũno nĩ ũhoro wĩgũmainie na gũtuĩka DO na agĩũka akĩambatĩte ũguo na nĩ ũkĩririkana akĩrĩ mũmbunge kũrĩa Mathĩra mũmbunge wa tamu ĩmwe andũ nĩ marakĩmũkagĩra mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio makĩona ta ateng'era mũno no nĩma itiĩruhanagĩra kana tondũ we itunda rĩaku kana avocado yaku nĩ ũraikirie handũ hana nĩ eruha thutha wa thikũ igĩrĩ na ũcio ũngĩ nĩ ekĩra no ũkore nĩ ekwĩruha thutha wa thikũ ĩmwe koguo nĩ mũthuri ũkĩgeretie mũno makĩria okorwo akĩrũgamĩte thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ rita rĩake rĩa mbere na akorwo akĩingĩra arĩ deputy president wa kerĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa karatathi ga gatandatũ Ruto nĩ araikorirwo ekĩrĩra aikia a kura atĩ we ndegwĩtĩkĩra ũhoro wĩgamaine na handshake na gũtirĩ nuthu mũgate egwĩtĩkĩria na mũndũ gũtwo Uhuru Muigai kana mũndũ gũtwo William Ruto na nĩ mũkũndekera tondũ rĩtwa president rĩrarũmanagĩrĩra mũno na Uhuru wa Kenyatta nĩ kaingĩ ndĩraigua president gakora nĩ njugire Uhuru no nake no president witũ twendete wa kana wa bũrũri wa Kenya na mũndũ gũtwo Ruto no gũkorwo akĩoya rĩtwa rĩu agĩtuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Kenya nake na rĩu egũkorwo akĩhĩtithio kiumia gĩũkĩte aragĩkorwo akiuga ndaranyita ũgeni mũndũ gũtwo Raila Odinga ona ndaranyita ũgeni Wangari wa Karua ndaranyita ũgeni mũndũ gũtwo Professor Wajakoya ona ndaranyita ũgeni mũnyinyi wake na ndaranyita ũgeni mũndũ gũtwo Ruth Mena mũndũ gũtwo mũnene wake mũndũ gũtwo Mwaũre no ĩndĩ niĩ ndikwenda ũhoro wa nuthu mũgate mũndũ enda gũthiĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩtagwo opposition nĩ athiĩ tu no niĩ ndigwĩtĩkĩra ũhoro wĩgĩmainie na kũgayana thirikari ũguo nĩ araregire na arakiuga ndetĩkĩtie ũguo wetĩkĩtie kũgathana nĩkuo kwega nĩgetha hagĩkorwo hena mahĩtia hagakorwo hagĩthondekwo na hagakorwo hagĩberegenywo tũthiĩ karatathi-inĩ ga kanana na ga kenda karatathi-inĩ ga kanana nĩcio twahutia cia Bwana Odinga gũkorwo ageretie gĩthurano gĩkĩ maita mekũhingwo matano ambĩrĩirie 1997 kũrĩa ateire gĩturwa gĩkĩ kũrĩ mũndũ gũtwo Moi 207 ona 202 nĩ endaga na haha nĩho tũririkanagia akauga nĩ ambakire up mũndũ gwĩtwo Gĩbakĩ kana Mwai Kibaki 207 agĩkĩrũgamana na mũndũ gwĩtwo Mwai Kibaki akĩmũrumia akĩrũgama 2013 makĩrũgamana na mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta president wa kana akĩmũrumia na 2017 agĩcokera agĩkĩingĩra kũu na akĩrumio agĩthiĩ kũrĩa igoti rĩgĩteanĩrio hotani wa Uhuru Muigai wa Kenyatta na Uhuru Muigai wa Kenyatta gĩthurano gĩacokerwo agĩkĩmũrumia na rita rĩrĩ no arathiĩte nginya igoti-inĩ na ona igoti-inĩ mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto arakindĩrwo tũthiĩ karatathi-inĩ ga kenda ũrata wa mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũmũrĩkĩtwo na ũrata ũyũ wa andũ aya erĩ naguo kũratuĩka rĩu ona Uhuru Muigai wa Kenyatta kũratuĩka dilemma nĩ gũkorwo tukanĩirwo ũtoĩ ũrũgame kũ ũtoĩ wĩke atĩa na rĩu mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩho arũgamĩte ndoĩ kana nĩ mathaga ndoĩ kana agathiĩ akũngũĩre mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩ kũhota ndoĩ kana amũkĩrĩre maũndũ ma mothe nĩmo tũracoreirwo nĩ karatathi ga kenda no na gũkĩrĩ ũguo no wega tũgwete president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ araugire mũthenya wa ira nĩ akũngũĩra atongoria othe arĩa marathurirwo thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2022 ona gũtuĩkana na kĩgweta William Ruto on direct purpose no nĩ arakiugire nĩ amakũngũĩra othe kiundutho na arakiuga ona gũkĩrĩ ũguo nĩ akorwo agĩgĩthikĩrĩria institution arĩ hamwe na majaji ũndũ ũmwe na IEBC na koguo nĩguo matua we ndarĩ na ũndũ ũngĩ tondũ nĩ hĩtire na akĩoya bibiria na igũrũ na guoko gwake kuorio aigĩrĩire guoko kwa motho thĩinĩ wa katiba ya bũrũri na akĩhĩta akiuga nĩ agathikĩrĩria na nĩ akũrũmĩrĩra maũndũ mothe megamainie na igoti itũgĩru kana nĩ megamainie na katiba itũ ya bũrũri gũthikĩrĩria igoti gũthikĩrĩria andũ othe na ũkorwo agĩgĩathĩkĩrĩra bũrũri witũ wa Kenya nĩ egwĩtĩkĩra ũkorwo akĩneana mathaga koguo atirĩ ũndũ ta nganja tarĩki 13 andũ metagwo committee ya assumption of the president nĩ magatũnengera president witũ wa gatano bũrũri witũ mwega wa Kenya karatathi ga 10 nĩ andũ magĩkũngũĩra nĩ andũ magĩkena kũndũ gũtiganĩte Nairobi
kundu gwitagwo 019 kuria Nyeri, kundu gwitagwo 032 kuria gwito Naikuru, na kundu gutiganite andu magikungwira uhotani wa William Ruto na Rigathi wa Gachagua ta deputy president. Andu a Nyeri kuria na makenete muno makiria ni turakiariti na muthuri umwe ikara mwena ucio na arakinjira ku no beli na ti beli ya uru ne beli ya gikeno magikungwira ni ngatho cia mwanya muno makiria no geithike mundu gwitwo Ben Muga hari kuria kundu gwitagwo Thaya mucie kwa mundu gwitwo Mwai Kibaki na Kibaki ahoruka kwega kuraga ndatuthie thiini wa karatathi ga 12 aratathi ga 12 turakionio o uria mawakiri maraikorirwo makihota thiini wa githurano gikina ntoko marikite cia mundu gwitwo AG Githu Muigai hamwe na kanjo yake kana aria marakinyitanire ari gutetera William Ruto na ari gutetera IBC uria maraikorirwo magitwarithia maundu matiganite na hiyo nginya andumiriri ciao uria maraikorirwo magikiuga muthenya wa ira na aria mahotanite thiini wa githurano giki mbica ciao ci hau mundu gwitwo Githu Muigai, Eric Gumbo, Kamau Karori, George Murugo, Mahat Somane na Julie Soweto. Julie Soweto na keneke murikitwo uyo nake maitho mothe igoti rikimumurikirie uguo ni undu wa ukorwo ni aratwarire igoti ni kindu gigwitwo wira utakinyanirie ikiro no andu aya angi ndakorwo gigweta muno makiria jambe gwitwo Mahat Somane agithomeire kuria Harvard School of Law na ni mundu ukimurikitwo na njira ya mwanya muno makiria andu aria makiendete movies muno ni gukionaga andu marakimuringithania na mundu gwitwo Micros makiuria kana ne Micros na no wega gwiciria aria makionete movie one mekumenya ndakigweta uguo niki kana ne Harvey Sex kana ne Harvey Specter kana ne Micros ne ngatho karatathi ga 14 ni mundu gwitwo Chebukati ona kine arakiaririe muthenya wa ira Chebukati ona kirakiugire ni aretikirania na maumira maigoti na maumira maigoti ukorwo makinyanirie uguo ni gukiuga jambe no ni akirutite wira uria kwagirire kamete ya IBC ni yakinyanirie kiro ni marutire wira wa transmission na njira njega go verify maumirira na ona utari wa maumirira na njira ya mwanya muno makiria no kaundu kari ona ngwende tu focus ina kwa muno makiria ni kaundu mundu gwitwo Chebukati arakiugire Chebukati araugire ukorwo mundu wira-ini wa IBC tikuga ni death sentence ati mundu igire thiini wa wira wa IBC no nginya akoragwo no nginya akue ni undu wa andu gukorwo ati matiretikirania na koguo ni gukiuga ati areke mundu agakorwo akiheo wiyathi wake wa kuruta wira wake ateguthagathagia ategutangwo ni mundu wothe koguo Chebukati ni ritana araikuriwa giikia yokiririkana ta kuria kundu gwitagwo Embakasi kwi muthuri wiri Daniel Mbulu Musyoka na muthuri wiri gitagwo kuwa na njira ya kiriga muno makiria ni horo wake hamuno makiria ona kuririkana mwaka-ini wa 2017 Chris Musando uria wakirugamiria ICT agikuwa nake na njira ya kiriga ni horo wake hamuno makiria na ona maica ma muthuri uyu gwitwo Chebukati ona ke ni njui no makoretwo makiri handu haceke muno makiria na gwiciria ni wega bũrũri witu wa Kenya tukorwo tukiuga githurano ti death sentence tikuga ati tondu undu ngania ni wekwo ati kana ki maundu maya mothe reke mundu ahotwo agetikira na aria twagithura kuria kwa IBC makao magigitikira kurutira wira muingi matekurora mirugamo yao ya kiuteti tondu ucio ni ugwati munene karatathi-ini ga 18 hena gatuni na gatuni gaka ri ni kagenia muno makiria nguona gakari haha na nguona tari rori ya FH rori ino ya FH ri yandikitwo petition na petition ino ri dereva wayo ni Raila Odinga haha thutha nguona makanga tari mathawangari wa karua ni karori gaka arahingura no akahingura ati nigetha mundu gwitwo Chief Justice Martha Koome one wira uria wi thiini ri kindu kiuma no riera rihiu tondu ndirona tari ndogo na ngona nginya mundu ugwitwo Chief Justice Martha Koome tarauga kaundu akauga hot air uguo niguo gatuni ka muthi karakiuga tuthi karatathi-ini ka muthia riu kuragituika Uhuru Muigai wa Kenyatta muthenya ira ni aragikurirwo ekiaria na uria aragikurirwo ekiuga ni ukorwo ukiri na smooth transition ituika ria wathani ukorwo rikiri na ria thayu na ucenjania wa mathaga ukorwo tari na thigithi na we ni aretikirire maumirira na ni arakorirwo ekungwira andu othe aria marathurirwo gikatiba na ndari na uru na mundu othe agicokeria andu othe ngatho ari hamwe na mundu gwitwo Ndagitari William Ruto ona gutuika ndana kimugweta imwe kwa imwe na oho araikorwo akiuga ati president agigithurwo ni aikorwo akiria mihitwa na no uragiuka ari wa gatano no aikorwo akiria mihitwa na akiria mihitwa ni wega aikorwo
agikinyaniria maundu maria mothe yokorwo ikihita na nikio president Uhuru Muigai wa Kenyatta werauga ndekurega na mathaga tondu neranire akihitithio mwaka-ini wa 2013 ona mwaka-ini wa 2017 na yokorwo agikineana mathaga hatari na thigithigi hatari na githagathago o giothe. Iyo ni meri ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta, president witu mwende wa bururi witu wa Kenya. Na hau mwena-ini ni bara ya maspika iria yokorwo igitwaro kuria bunge-ini ya bururi undu mwana bunge ya Senate na giikaro gikorwo gigitwo na ngwiciria giikaro muthia-ini wa kiumia giki ni tugukorwo tugikigua hihi mundu ugwitwo Wetangula kana ni mundu ugwitwo Kalonzo Musyoka ira ndiramwonire ari kuria bunge-ini kana cikaro-ini cia bunge agithie na mbere gukorwo ikiandikithio kana gutwara ritwa riake tukigua no gukorwo ikineo kuria thiini wa bunge ya Senate agwetukire na mundu ugwitwo Kenneth Marende ni tukiona kana no gukorwo akinengerwo kana ni njamba ya kuma kauli ya Kilifi kuma Kenya Kwanza yokorwo ikinegererio mathaga maya ma wathani. Koguo ni ukiuga maundu no maragithie na mbere gukorwo makimurikwo na nginya nyinyi yao aria megukorwo magithurwo muthenya wa Friday ko rirahitia ni gukioneta kurari na gazette notice ya uhoro wigimene na gikaro kia mbere kana gikaro kia mbere kia bunge ciiri bunge ya bururi na bunge ya Senate kuria magakorwo magigikara na guthura no ugukorwo akiri speaker wao undu umwe na anyinyi yao undu umwe na majority leaders na minority leaders. Thiini wa karatathi ka 47 ni cia gabira ici ni tukuhutitie thiini wa gatheti ya The Standard na ona guko no ciikireirwo muthenya wa umuthi kuri na mbitika ciuko cigithakwo ni ukiona kuri na group ibangitwo hau kana kukiringana na irio cietagwo first meeting muthenya wa umuthi. Zagreb mafatie kwa magicemania na Chelsea, Milan magicemania na Salzburg, Leipzig macemania na Shakhtar Donetsk, Celtic macemania na Real Madrid, Dortmund macemania na Copenhagen, Sevilla macemania na Manchester City na Benfica macemania na Maccabi Haifa, PSG macemania na Juventus. Na ni ukiona ati Dortmund mari group imwe na andu megwitwo Manchester City na no ikiuga mundu gwitwo Haaland ne ukorwo agicemania na kirabu giake gia tene kana amandiki a tene. Tuko tuikiria nini ona twacokerie na muthuri witwo Kererunye kana kama ugisha ugithenji na tuko tukiria nake muthenya wa muthi na tukimenye hihi tondu president Uhuru Muigai wake kana president Dagitari William Ruto nera kurua gikindirwo ta muhotani wa giturwa giki kia president mwaka wa 2022 hihi ire bururi ukorwo gikirora nako na nikio gukuritie kiuria kia muthenya wa umuthi hihi we nikio ngienda ukorwo ugikirwo ni president muthure Dagitari William Ruto. Ndakiona mundu gwitwo mutungatiri Rafael Gicane arauga ihoya riakwo ni kugia na thayu economic growth na undu umwe na wiguano niyo harmony with all co-workers to create a working environment to everyone to name but a few. Rweno were represented ni ngatho cia mwanya muno makiria ucio ni mutungatiri wa kuria Rweno Full Gospel Churches of Kenya kuria mwena wa Rweno. Ndamuona na ndumiri cia nyine gocimurikite imwe ciacio mukiuga mukwenda o mawira maria turakorio tukirirwo mothe makorwo magikihinga. Niguona mundu gwitwo Nyoike wa Mwangi twi hamwe, Purity Shela asante, Millicent W Gakobo ni ngatho, Zenka Msafi, Antomwaura, Prince Joel Kenya yone jaba itu ya digital irajira twi hamwe muno makiria na mundu gwitwo Githunguri Cow Broker, Mwangi wa Maina, Repta Maina, Susan Jerry, Morris Mwangi, Nyakeo Ndungu, Kuria wa Boi, mundu gwitwo Vero Prince kama Msenangu, Kesh Isaacs na mundu gwitwo Kuria wa Boi, Vero Prince, Becky Waja, Gitau wa Gatanga Nagara, Ruxias Jones, Shakila Paul, Winnie Mso, Pastor Paul wa Free Area, Githinji Maina, Eva Darua, mundu gwitwo Beth Chege wa Kasharage, mundu gwitwo Joseph Karis wa kuria Juja, mundu gwitwo Chairman Gige CBS, mundu gwitwo Ruse wa Boi Karuri na mundu gwitwo Thuo wa Joro, Stanley wa Ruru, mundu gwitwo James Joroge na mundu gwitwo Ngash mwene na Ikuru HSC na Shiko Rogers. Ni ngatho cia mwanya muno makiria thina mbere kunjira kiria mukwenda thirikari yanyu ikorwo ikimwikira kana thirikari ya bururi witu wa Kenya ira atongorio ni Dagitari William Ruto imwikire thini wa miaka eno 5 makihetwo wathani uyo wa bururi witu wa Kenya rungu rwa gatiba ira twahitukirie mwaka wa 2010. Tuikirio hanini twacokeria tumenye mwere
mwerekera wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2022 na rĩu nĩ gũkorwo ĩkĩrĩ mĩaka 5 ya mũndũ witũ Ndagĩtarĩ William Ruto nake gũkorwo agĩtereba na tũkorwo tũkĩmenya hihi ngũrani yake na mũndũ witũ Uhuru Muigai Kenyatta ĩgũkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ. Nĩ kũririkana nĩ akoretwo ahinyĩrĩirio mũno na njĩra nene thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa akoretwo arĩ mũnyinyi wa president. Hihi ona Rigathi wa Gachagua magũkorwo magĩtwarithania atĩa? Macio mothe nĩmo tũramũrĩka thutha wa kahinda gatarĩ coho na mũthuri ũgwĩtwo Kĩrĩ Runyi. Koguo ndũgathiĩ haraya rĩrĩa koneka wa Gĩthĩnji.